uria Kasarani ni uhoro ukiri na kieha kingi muno na pole sana gwe family ya kijana ucio uretwo Jeff. Haya iyo enge ni jamba ire tari yaga gutwandikira message etagwo gitao better best ndari na uru no ngeithie nacio kabisa ndana ni tha imwe tigarite reka 24 cia rucine oko ni kaida kega muno ga gukorwo tugithima gatheti ni twamba guikiria kidogo. Asante. Yes. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Weka hata ndila. Ngalieni za kwa mia bai. Makani kando kiena za kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwale. Kabeka. Mike. Nicha wese kulunga na maisha makwa makuki zekani. Waike ndonese. Waike ndonese. Pita na kuwende hapo. Hapo ndiye kuvizuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Kari kireu. Ni hindi ndagia na umati ndiramuririe ngumenya atia kana ni aretikirire kana ararega. Ni uramenya Prite guku imangicemania na Karani ni muthenya wakwa wa hiki maundu mothe riu no guthuka. Mahira ndagitari uyu ni Benito oraria ni maumirira mariko macio oiga ati ni maumirira wega Muka tu Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You do Airtel to Airtel for free. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Niguo wigwatire mugoda prime kodo kuria kurakura na reti nene muno mwena wa Malindi. The Haberland Limited Runimaragwetera Prestige Gardens Phase 1. Ne brotire dakika 25 kuma Malindi CBD. Na nehutetie varavara ya Salagate Bypass. 8th acre uredio na introductory offer ya Griga na Rimwe. Ugo kuno wake mushie waku. Holiday Home Kanawabia Project yoremi. Na bayadhi mune 0707 177 We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Yesu ni rafiki, nimemwona dhabiti. Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu ni rafiki. Yo inakuacha watu wangu wa nguvu, naitwa Guardian Angel, Jima na God's Music Doctor. Kupata wimbo wangu wa Yesu sio mwizi kama sikiza tuni yako. Bonyeza *811*445#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Tusheraga na riu Njoroge. Niko nyitanu. Urakirigwo no. Ciara cito igukurira ko. Tiramenya kariu atiri. Ngurufu yo ri. Kana ochio ri. Ni ameha. Meha. Ya muthemba uriku. Na gutire number plate ati ugakirwo atiriri. Tene ukomo. Haria we safe. Tane tuthome ciara ira. Raira ri nikiaka Daily Nation mukana uria henite no tucokie mwirore thutha ni gakoragwo tugitwarana hamwe tutikwenda guthie thutha wa kana mbere yake. Raila Odinga kuhe hindi gwokire mundu itagwo whistleblower kakiuga ati ni mahotire githurano
nä kå iyå irwo na nä thutha nginya wa cira wa Supreme uthirite maiga å guo whistleblower yoka rä Raila makianjia maå na timu yake ya Azimio makiuga atiriri nä mekwanjia kũregana na gũikarĩra gĩtĩ kwao kwa William Ruto president na deputy wake Rigathi wa Gachagua na ndudu yao ya kana ũtongoria wa Kenya Kwanza makiuga he maũndũ matatũ megwĩka wa mbere kana he maũndũ matatũ marenda William Ruto eke president yake wa mbere agũithie thogora wa mũtũrĩre wa kerĩ arũgamie mũtaratara o wothe wa kũmba kamĩtĩ kana commission ya gĩthurano nĩ ABC na wa gatatũ atigĩrĩre server iria ciahũthĩkire hĩndĩ ya gĩthurano cia ABC nĩ ciahingũrwo na kĩo maũndũ mau maga gwĩkwo rĩ thikũ 14 ciathira iria irathirire hwa ithaa thita rĩ nĩ egwĩka atĩa nĩ agwĩta na mũrũrũngano tondũ gũtirĩ ona ũmwe wa maũndũ macio hingĩtio na president ndaragũagũa akiuga atĩ rĩu ũmũthĩ nĩguo ngathĩti ĩratwĩra nĩguo Raila Odinga wa Azimio nĩ egũtarĩria njĩra iria mekũhũthĩra gwĩtia ihoto icio ciao nĩguo njĩra ĩmwe yacio ĩrĩ kwĩra arũmĩrĩri ao kururĩra arũmĩrĩri ao matikagũrage indo kuma kambuni ng'ania na ng'ania kambuni iria cinyitaga Kenya Kwanza mbaru hihi etiguo tutiĩrĩtwo ũguo tũtũrerwo select products ciothe ti ciothe nĩ ng'ania wa ng'ania na ng'ania wa ng'ania haya wa kerĩ nĩ mekwĩra abunge a Azimio tondũ ti abunge othe ũndũ wothe ũrĩrehagwo kũrĩa bunge mũkaũhũra mũkaũrumia mũkaregana naguo muonanie ũregani wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kũrĩa bunge ya bũrũri wa gatatũ thĩinĩ wa wabici cia mũingĩ nĩ gũkoragwo na mbica cia president ngwĩciria ona private offices ũngĩenda ti guothe no mũno nĩ kwa mũingĩ nĩ gwĩkĩragwo wabici mbica cia president makauga igũthiĩ gĩcurũragio nĩ ũkũrigana hĩndĩ Miguna ugĩte ũndũ ta ũcio atĩ we have a huge fire it will be a carnival like atĩ mbica cia Uhuru nĩ ikarutwo mawabici ciekwo atĩa imundio rĩu nao marauga mbica cia president Ruto nĩ megũthiĩ magĩcirutaga na nĩ gwĩkwo ĩthaka mbica ĩyo nĩ rwamĩona theko federal ya bũrũri atĩ megũthiĩ magĩcirutaga wa kana makoiga atĩrĩrĩ wabici cia mũingĩ rĩ na mũtigũkĩrĩ wabici cia mũingĩ nĩ ta irĩkũ ta rĩu ũngĩũka gũkũ Nairobi he nyũmba wonagwo kamenya nĩ ya mũingĩ Nyayo House KICC bunge Cieri Athi House Harambee Annex Harambee House Afya House Treasury nĩ nyingĩ mũno Ardhi House Mazingira nyũmba icio cia mũingĩ makauga Forotha ndĩracagĩra kũmenya nĩ kũrĩ Forotha Forotha House KRA nĩ Times Tower makauga nyũmba icio cia mũingĩ rĩ mekwĩra arũmĩrĩri ao mathi maregere kuo kwa gũtirĩ ũtungata ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthĩ mũikare thĩ kũu sitting mũrango-inĩ ũcio wa kũingĩra akorwo nĩ treasury rĩ maikare hau maregere hau and occupation na occupy nĩ gwĩka atĩa sitting na kũregera kuo kũikara kuo magirie wĩra ũrutĩke nĩ magũtue kwao kwa gũtirĩ wĩra ũkũrutĩka kuo ĩno ĩngĩ nĩ mĩrũrũngano ta ĩrĩa mekaga mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa Thursday nĩ ũkũririkana gatia ngaci nĩ twanyuire tũgĩoka wĩra hĩndĩ ĩyo mũtugo ũcio nĩ ũgũcoka ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mĩcemanio guothe bũrũri-inĩ ũkamaigua Mombasa ũkamaigua Machakos ũkamaigua Turkana ũkamaigua Naroko guothe makĩaragĩria arũmĩrĩri ao no maũndũ maya tũngĩthiĩ page 4 rĩ matigwĩkĩka mothe hĩndĩ ĩmwe megwĩkwo na matĩna kũringana na ũrĩa mekuona thirikari ĩracokia tuge manjia na boycott indo rĩ makona impact ihana atĩa moka maandamano rĩ makona gwathiĩ atĩa nĩgetha nona ta gũikia rĩrĩ kĩara-inĩ yũrũ ũkanjia haho hanini ũgathiĩ ũgĩtindĩkaga nginya makĩonaga ũrĩa thirikari ĩno ĩramacokeria tondũ Raila augaga nĩ acindire gĩthurano na atĩ agĩire makĩria ma kura 2,200,000 igũrũ wa iria president Ruto agĩire tondũ Raila augaga atĩ ng'ania wa ng'ania nĩ amwĩrire atĩ acindire na kura 800,100 nake president Ruto akĩgĩa kura 500,900 rĩu nĩ ũhotani ũcio wao maragĩra kana marang'eng'anĩra na ndĩrona ta bado na thirikari nĩrambĩrĩirie gwĩkĩra ũgitĩri tarĩ tũrona gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ na blocks na mĩgĩko
ikiritwo barabara ciothe cia kuoka State House ri cirare na borithi na ngũcia no igũcokio no muthi ngũcia irekerirwo ira rũcinĩ ngĩũka ndinamĩkora ira tũkĩinũka nĩ ũramĩkorire tũgĩũka rũcinĩ titinakora no ndũngĩmenya kana mĩkũrĩa marĩ andũ acio ndũĩ bara ciothe cia State House cie mĩtĩ ndũngĩmenya mĩtĩ igũrũ cia green ndũngĩmenya kana mekunye green kana mehithĩte kũu by the way ũguo wacira ndũngĩmenya kana mekuo tuko na mũthenya no mareka ũguo nĩ ũndũ wa State House ti kũndũ gwa kũrangara is a protected area ona nĩ handĩke kĩu nĩ gĩtĩ ũcio nĩ bũrũri kũu nĩkuo bũrũri ũrĩ koguo security no nginya kĩgacĩrio na njĩra ĩyo na statement kana mĩario ndakwĩra rĩ ĩraririo nĩ atongoria orona haha marathomaga mũndũ rita rĩake Secretary General wa ODM ũgĩtwo Dean Sifuna wamuona aya mũndũ ũgĩtwo Senate Deputy Minority Whip Enoch Wambua arĩ mwandĩki wa ngathĩti mũndũ ũgĩtwo Abuge na Bina Bwera Anthony Oluoch Sam Atandi na Jared Okello nĩo megũthoma ndũmĩrĩri ĩyo na magakiuga o matiragũagũa nake president rĩ ndaragũagũa rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ who will blink first mũndũ ũgĩtwo National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi aregire nĩmekũhota gũthiĩ na maũndũ macio mothe na hamwe maraiga atĩrĩrĩ tũtingĩremwo nĩ kwambata stairs tũgĩtanukaga gum tũgĩtanukaga thiti cia gũtanuka gum we can skia as just I told you earlier we have the capacity to scale the stairs as we chew gum yani harĩa nĩ ũndũ mũhũthũ koguo no mate kũnyitanĩria maũndũ maiganona etango no rĩu ũmũthĩ kũrakĩrwo mũtongoria wa Raila Odinga nĩ ũkĩanĩrĩra nĩ njĩra ĩrĩkũ mekwanjia nayo ũgĩthiĩ page 5 cira wa Matiang'i kana nĩ egũtwarwo igoti-inĩ failo ĩyo ĩ moko-inĩ mao ma DPP kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ũgĩtwo Nuruddin Haji aramithoma kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa akienda gũtaũkwo thitango ici Matiang'i arathitangĩrwo rĩ ino ritũ kana itirĩ no ritũ nĩ ekũrũgama mbaũ-inĩ kana ndekũrũgama mbaũ-inĩ rĩu Haji nĩwe gũtua itua rĩu hiya by the tene thigari cianyita mũndũ imũtwarĩte igoti-inĩ rĩu no nginya cira wambe ũthuthurio nĩgetha rĩrĩ nĩronire Haji akiuga atĩrĩrĩ tene mũndũ nĩatwaragwo igoti-inĩ hatarĩ na wĩra wa kũigana ore nĩ mũmũthũkĩrie rĩtwa nĩ mũhũthĩrire resources cia thirikari no rikana macubaro matũra morũraga gũkũ rĩu arenda agatigĩrĩra failo ĩyo ũũ nĩguo cira ũrĩa mũrenda kũmũthitanga wĩira nĩ ũkinyanĩirie ikĩro anga ũndũ kinyanĩirie ikĩro rĩ akaũrengera o hau na njũrie rĩ nĩ mũndũ wothe anyitwo ihĩtia rĩothe criminal mũndũ wothe angĩnyitwo no nginya agere gwa prosecute failo no nginya gerere koguo mũthigari ndangĩkũnyita ona wikite mahĩtia ma traffic agũtwarĩte igoti-inĩ no nginya ũgere gwa prosecutor no nginya angĩkorwo nĩ mahĩtia manene no nginya wambe ũnyitwo haya rĩu Haji nĩ wokuga kana nĩ egũthita Matiang'i kana nĩ egũteanĩria ũhoro ũcio nĩ tũthiĩ page 6 he mũndũ warutaga wĩra gũkũ hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru nĩ waroraga mbeca citũ wetagwo Ukuru Yatani na kodira hitia mbere yo ari governor wa Marsabit ari governor mbere Ukuru Yatani aroiga atia Ukuru Yatani araiga ati mĩario ya Nyakang'o ũrĩa nĩwe controller wa budget kana ũrekagĩrĩria mbeca cia thirikari ikahũthĩrwo nĩ ya kũmũthũkĩria rĩtwa na nĩ mĩario ya mũhuhu na nĩ mĩario ya mũndũ ũrahũhũtĩka nĩwanyita ya mĩario ya mũndũ ũreka atia ũrahũhũtĩka nĩ mehemehe arauga atĩrĩrĩ minister wa kĩgĩna kwaga kũrekereria mbeca kana kũrekereria mbeca ona itarĩ na hĩtũkie nĩ mbunge no eke ũguo angĩkorwo nĩ gũcoka amenyithie mbunge thutha wa ihinda-inĩ rĩigana ũna na mbunge hĩtũkie maũndũ na koiga atĩ ũngĩthoma gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 223 kĩa 33 nĩ kĩramwĩtĩkĩria gwĩka ũguo ta rĩu rĩ githona president William Ruto ndarega gũcaina supplementary budget ĩrĩa hetũkirio nĩ mbunge ekire ũguo ahetwo hinya nĩ watho ũcio 233 koguo akoiga atĩrĩrĩ Yatani nĩ arerire mawakiri make mathũrime mĩario ya Nyakang'o wega mone kana no mamũthitange nĩ ũndũ wa kũmũcambia na kũmũhaka ndoro haya tũthiĩ page 7 nĩ kũrĩa andũ 5,183 marendaga wĩra wa CAS
kamiti ya wandikani ya thirikari kana commission ya wandikani ya thirikari ya PSC nirikitie gwika kindu gitagwo shortlisting hari andu acio 5,100 ria itethiri itigitie 242 na 242 ni matwaritwo metha-ini ya president nigetha president nake agicagure hari acio ni amegutuika CASs riu hau metha-ini ya president ri hena ikundi igiri he gikundi kimwe kiramuheherera mwena uyu gikamwira munene oya andu 22 twari aku haya akihugura uri gikundi kiu kingi kamuheherera oya andu 35 ongerera 12 ongerera 35 haya aria 22 marauga atiriri woya arume 10 na atumia 12 haya Uhuru ri ari na 29 na nä gå kora hä ndä ä yo rä kwä ministry ĩmwe ciarĩ na erĩ togima wa mwĩrĩ kwarĩ erĩ ũkui kwarĩ erĩ gwa gĩthomo kwarĩ erĩ na kwa ngirigaca kwarĩ erĩ no rĩrĩ nĩ itua rĩa president nĩwe gũtua naigua no ekĩre 22 gũkorwo na ũmwe kũringana na ministers kana ongerere kũringana no nĩguo kwĩ mũndũ ũramwĩra aiko Uhuru arĩ na 29 rĩ ona no ongerere 6 nayo kinye 35 rĩu we nĩwe gwĩka mathabu macio kũringana na wĩra ũrĩa wĩkuo bata wa gũkorwo nao na ũrĩa bũrũri ũgĩikaire rĩu rĩkorwo rĩrĩ itua rĩa president rĩa nĩ ekũhe wĩra na nĩ ate gũkĩhe wĩra nĩtũrũgame page 8 page 8 nĩ ndeto cia kĩeha na ici twandĩkĩrwo nĩ mwandĩko wĩtwo Simon Ciuri tondũ ciĩ Kiambu Ciuri nĩ ngũmũmenya ũhoro ũyũ Njoroge nĩ wa mũndũ pastor ũretwo Christopher Kiptum Keter no mĩaka 50 ũrĩa ũroiga claims tondũ ngwĩcia Ciuri ndamenyete kana nĩguo claims to be a church elder na agacoka ekirwo tuthurubi pastor Koko tondũ tatuĩkĩte pastor rĩ ngũcia no andũ no magwĩtage pastor no ndũthomeire kana ndũkinyanĩirie kĩ nĩ mũnyite ikĩro icio nĩ mũnyite nĩ tondũ wa gwĩkwo kũraga mũirĩtu ũretwo Christine Makena Maingĩ ũrĩa wonekire mweri 8 oragĩtwo kũrĩa Gatong'ora Ruiru Kiambu uthuthuria warikia gwikwo wothe uria wikagwo ri wonanirie ati Makena ni guitwo aitirwo Makena no wa miaka 30 ni wa ukuru wa miaka 36 years na araikaraga kwa nyina Makena ari girlfriend ya mwana witaga Njenga wa Karume Guka na kwarorwo mĩario nĩ kuonekanire nĩ marangagia na mwana ũcio ũgwĩta Njenga wa Karume Guka tondũ akĩ girlfriend yake no nĩ gwakinyire handũ Makena akiaga kuyagira mwanake ucio thimu no tutirera ritwa ria mwanake tondu niki tondu ti person of interest tondu borithi meta mwanake ucio mamuria ciuria ri marona uyu ri ndari na interest na ndari kindu angikorwo na bata nakio hari Makena riu Makena antiga kuyaga thimu cia njamba iyo ya gwa Karume ri Makena akiona na pastor uretwo Keter kuhoyaga mathia mahoya prayer session mahoya magathi magakihoya macemania mekuhoya muno tondu no igwo ria ni mundu wa Ngai ni muthingiri na ni church elder ni mwitikia muno wa miaka 50 oyana na muhiki wa miaka 36 muhiki wene magathie mahoya gukuhoywo muno mekuhoya muno riu ri muru wa nyina na Makena uretwo Thambura ri na wambe umenye nyambe gutinie hanini mamenyanĩire matatu-inĩ ngari-inĩ ya kuma Mombatha public service vehicle from Mombasa niho macemanĩirie nao na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ketera na macemania na manjia kũhoya na Makena atuĩka atĩ nĩ arĩ kũnengera pastor indo ciothe ciake ndiũ nĩkĩ tiothe kwĩ andũ ũngĩmenyana nao makũhũgũie ũmanengere kila kĩndũ Makena rĩu arutire indo ciake ciothe na nĩ arĩ mabiacara maingĩ mũno nginya mabũrũri ma nanja aneanire indo ciake ciothe kwĩ mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ ikaraga kũrĩa mũkuru kwa Njenga pastor ũyũ nĩkuo mathiaga mahoya atirĩrĩ Kamau na ndirikwenda kwaria ũru mũkuru kwa Njenga ti kũndũ gũikaragwo maica atĩ ũngiuga atĩ makĩrathi kĩa igũrũ angĩkorwo nĩ ũgĩhotaga kũhũgũia andũ na magakũnengera indo ciao ũraikara okuo no kuo araikaraga rĩu rĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ ũyũ pastor egũka kwa Makena kũrĩa Gatong'ora kwĩ CCTV nĩ ciakĩmuoire na pastor na akiuma nyũmba rĩ thutha wa kũgera ngero ĩyo rĩ nĩguo mũrũ wa nyina na Makena aroiga rĩ nĩ ehithaga ũthiũ Ketero Ketero nĩ ekũhitha ũthiũ to CCTV nĩ ĩramũmũrĩka no brother ya Makena rĩ nĩ ahotire kũmũmenya kĩmenya nĩ ũyũ na ima nyũmba ĩyo Makena acoka akorwo mũkuo
we na gwacoka gukonania ati Makena ni onekire ni kunyongwo ni guitwo aitirwo riu kuragikwo aitirwo no ni Ketero ni uretwo Jika ne mbere kana thutha wa mahoya mau maragithiaga Kibutumu Ketero ri ni kuratuika ni arekwirwo ni we katia Waita Makena riu ni akinyititwo niguo ni munyite iratinda kura borithi wa Ruiru nigetha makirore uria magukimũthitanga. No, police believe the pastor title is fake and that Mr. Ketero uses it to lure his targets and steal from them. Etugaga ni pastor no ni pastor Koko. Haya, tuthie page 11. Page 11. Page 11. Thito turathie na mbere na kuhurana na ekinae togwatikire ni itoi kuria matura ma Baringo, Samburu na Turkana. Ni mikoreo yaku irehuthira tactic iriku gerira tactic gerira tactic ni ya kuhitha kahithukira ukehitha ino ti combat ino ti ya kurwa ni kuhitha ukahithukira muka attack muka ambush arafu mura ambush andu matoi kundu ku wega mutie terrain na aya matindako ni makamenya ni muoka makamustukia mutehariirie kumukorera mutehariirie to guerrilla tactics mukaringwa mutehariirie ndia kuri andu aria Kamau mera mundu horo wako philosophy makwiraga ukirwa no nduri ukamba kamenya kana ndu cio ni munene gugukira kana ndu cio ni munini gugukira tari ugithikorwa na kama ungirwo karwe na Jimmy wa studio wabe umenye icoka ciake cikinyite ha aikorwo na icoka nene gukira kene na hinya muingiri ukuthira guerrilla tactics iyo no huthiria tu na Jimmy haya ugithi ukore ni kata no menya ni munini gugukira ndiramini gikiuga ucio ni kunyito etagwo riri ku subdue ukanyito ukamuthiurukiria ukamukua ukathia akaheana uhoro aruta ito iria ingi kuria iri riu thina urehaga haha aikorwo ito ici kana andu amari ona hinya uta uria winaguo no ruha nona ni mara notice matire na hinya uria thirikari enaguo ikio marahuthira gerira makehitha makagutha na matire na itheru and they are targeting security officers maragutha borithi kwa jeru ino ni jeshi ti jeshi ratumirwo mukehitha mukaimirira tucoke page 10 haya na ni kuri mundu gwitwo heru etagwo Yala ni turonia ni rumwe rwa marui maria njoiria nene muno guku bururi-ini iho irahwa tene ni kwaragotagwo meri maingi muno especially last year but one kwi andu ingi muno morire Njoroge andu amatoe kuria endwa mathire riu abunge maruga ni meguthuthuria uhoro wa ikuo icio cionekaga irerete rũĩ-inĩ rũrũ mĩrĩ yo yaumaga naku yateagwo nu moragagwo nĩ ya bunge nĩ gũthuthuria ũhoro ũcio wothe na ũthuthurio hatarĩ gwĩtigĩra gũtarĩ guoya hau kĩanda ndakũria ũhoro wa ahũri biacara nini cost concerns as KRA cargo order sends small traders to port riu turakirwo haha muhuri biacara munini no regeragira indo ciake port cikiumira haria nigetha gathimwo no kamenya guthi kwendia tio kariha ithigo tikire maririhaga matirirehaga na wait maririhaga na transaction na value na uritoa niki kiu value yake ri arehe riu ri turacietagira guku Nairobi indo urarehagirwo nginya nyama kema ngirogoni urarehagirwo nginya haria nduka yaku iri riu recigeraga Mombasa haria ciaingirira Kamau endo ni gutuma riri irire ciumaga na nja wa bururi ikoro na goro indo ni kugia goro tondu umenye no ni cost ingi ya kugira kwigirira murigo ucio Mombasa handu ha ureherwo no ureherwo na kohi ni gukirihio ri anga ni wegega kuringana nani ukirogira tari ungiha thabari ya Mombasa ri muthenya mugima wa guthie muthenya mugima wa gucoka thiko ta igire cia gukiria kiu ni kiumia ni giathira no menyeru uguthi taru kuga ati taru ngokugirite ngirathi teno ri ugucoka uge guka kumendia tena ndi urakinya thoko alafu ri ndeyuri atiriri wira wa clearing agent ri ni uri kwage kone ndero no we gucleara no kire uragira nigetha uthie ho na no menyeru ni akuongerera thogora ni akuongerera cost iyo niguo turerwo ri is likely to be passed on to consumers no ithu tuririha garameria muhuri biacara no yaguthie mathabu mothe kumaikia murigo-ini wa kana kiria arendia koguo indo no igukigia goro na no tondu ni itua riragituirwo
Kiajago ria mwene uga. Ria mwene uga. Nituone cartoon page 16. Kiajago uria mwene auga. Na mwene kiono tha ici. Nikia ukirejo. Ntukuona. Etu watu ira tikejago uria mwene uga. Runa ni ndakiuria nikia ukirejo. Ngukwira kaundu ofia. Haya, tuthie katuni-ini. Katuni ina athuri eri, ina athuri atatu na angi atatu. Athuri aya atatu ri tutingimamenya muno, no turona kindu kiandikitwo ibuku marathoma riretwo Taming Baba Revised Version 3. Taming Baba Revised Version 3. Ugo ni kwa hena version 1, hena version 2, na riu ino ni version 3. Na kabica karia ke ibuku-ini kiria cover-ini ya ibuku riri ni kabica kandu mana thumburana na baba. Haya, ndugacoka tukona mundu ura wina gikobia wandikitwo 14 days ultimatum. Aikarire kanyamu getagwo Hourglass. Hourglass ri ndikaria no ndikana oria tha ithiaga oria kamuthanga karaikũrũka noguo tha irathie. Hacoka twekire riu angieri mena nguo cia yellow matiiriga muno mundu no acirie nia. Riu nio marathoma ibuku riri riretwo Taming Baba. Riu mararithoma kiugo gwa kiugo, ndemwa kwa ndemwa, nigetha mamenye atiriri aya me cover-ini ri mekire atia na baba. Na aya me cover-ini ri umwe neroneke ekite moko uria mwanjiria niguo ndekire. Ni ndekire uria moigire uguo niguo ndiragwo nake. Aya riu marathoma ibuku riri ona making'ang'agia ri ona makiyumagia ri ni maroria mundu uyu ri andiragwo nake na nirio marathoma nake mundu uyu ri bado ndake ndai na time no na tha no guthira thi thiete muno ultimatum ni thiru matuko make ni mathirire. Aya no buku marathoma makioranagia uyu ri ekagwo atia. Good. Turikiria hau tugicokera tukurora ngathiti ya The Standard. Na ina horo wa mwanake uretwo Kamau na ni acabithitie ritwa riritu ria Kamau uyite ng'ombe cia cucu wao mahitia muno na Kamau ithuĩ tutiyaga. Acha Kamau ni utuhiteirie. Kamau's a truthful man. Yes, men of integrity. Yeah. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Koto Bruno araguthukiria mucii waku we nawe. Ate kira ijarie niki kiuru. Niki morora ni ire tuaya mwina kanwa kaingi muno. Ndagitari. Uyu ni Benito oraria. Ni maumirira mariku macio wiga ati ni maumirira wega. Turanirwo kiungano-ini kiaria matheremete kuhitukira kambuni ya Optiben. O wari ha ciringi 300 hari buroti o yothe ya Optiben, ni turagucokeria 4,000 ciri ta cashback. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Doug Balance, Traquira Asante, Vegio Munom, where Urajitarina Naizwe Oyanine wa title deed shia project shito. Kori webo yivia wito Doug Balance, Nitururetia projects mpia. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, Kilomita Yene Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit Yabiko Dedo Ere, ne 100,000. My Vitima Electric Fence Zippo. Title deeds ni Papo Hapo. Shera Wofshideshito. Zibone 0740 888 111. Dogma Lines. We promise we deliver. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Muthamia wa Allsops ni atugeithia rucine tegwo muthamia ti muthama muthamia wa Allsops na ti Allsops athamagia acha ni ritwa riake muthamia wa Allsops na ti Allsops athamagia no ni muthamia uguo ni ugenda aguthama ti mover nere twari yake tagwo muthamia ndu mwe na ndagitari Kenneth Ngure wa the Nairobi Hospital. Ndona mundu gwitwo Jeremy Damalisa raturira kundu gwitagwo Birmingham Alabama na ke mundu gwitwo Njoroge wa Githiri ri araturira kuma kundu gwitagwo Geithiria andu mtaani ndiramurira ndikuritwo British Columbia ni kuria kundu gwitwo Canada. Good. Canada asante. Egoria Njoroge ri ni aroiga kana ni araiga? Gikuyu kiega ni arauga. Arauga. Araiga. Kwemega araiga aroiga. No ni arauga. Okay. Gikuyu kiega. Haya ni ugo. No Kenya language is dynamic. Gatheti ya The Standard. The Standard ire mundu gwitwo Ukuru Yatani ni tugutariria mwiroreri uria kurathire. Ukuru Yatani ri ira ni aretetwo ni kamiti ya bunge acokie ciuria tokora cike kwembeca ciagire ciringi bilioni 15 riu cioka araigire ati office ya deputy president marikia kuingira ri ni etitie ciringi bilioni 1 na milioni 500 ati cia office yake mahudhiro make na mahudhiro ma office ya mutumia wake ati hari mbeca icio ciatetio ni deputy president Gachagua ri milioni 300 ciari cia mitoka milioni 100 ri ciari cia kuma garaja wa Kenya milioni 330 ri ciari cio tugani hospitality milioni 50 ri ciari cia kuhaka nyumba rangi na kuthondeka aria hathuku icio ingi ciari ciake refurbishing on waigai maintenance na travel na other operating expenses ni ciarutirwo business cianeanirwo itiomire ciothe kuringana na Ukuru Yatani arora ikombe ria hanaga ri akiona no nire ciringi milioni 500 akoiga tuthie page 6 ati nicio awaneanire no cietetio 1.5 billion akiona milioni 500 tareke turore ni mbeca iria kuicirerwo ciarihirwo matuko-ini ma muthia ma wathani wa President Uhuru Kenyatta kuri mweri 4 mweri wa 8 turerwo haha he ciringi bilioni 6 ciaigereirwo cia subsidy ya mutu hena bilioni 2 na milioni 200 ciaigereirwo cia waki wa thibitari ya jeshi thibitari ni yakirwo haya kwi mweri 5 mweri wa 8 he ciringi milioni 500 ciaigereirwo kuria Nzoia Sugar Company Factory cia maintenance he ciringi bilioni 6 ciaigereirwo gwa Telecom Kenya
hena ciringi bilioni 9 na milioni 500 ciegereirwo miako-ini na hena 1.8 billion ciegereirwo cia kugurira andu aria hutu gia kuria ucio ni wira warutirwo mweri 4 wenana na mweri 5 wenana tutigetie matuko manini tuthurane ndinaigua handu he mbeca ciikirio muhuko wa mundu mweri 31 mweri wenana ni tondu wa wira wa wabici ya president ni gwatumirwo mbeca cigana mweri 31 August mweri 31 August gwatumirwo ciringi 810 million mweri 5 wa office operations gwatumirwo ciringi milioni 410 kwi office of the president mweri 5 wa kenda riu ndira tuthuranite kwi mbeca ciatumirwo kuri multi agency security teams for security operations gucia ni allowance cia borithi andu aria makirutaga wira wa security maretwo multi agency ciringi milioni 125 no ciambite kwitukio cigana total approved by control budget 23.9 billion riu ciothe kuma haria rugongo na no igwa ni ciatukio ni controller ni tuke public spending during Ruto tenure riu president ni oya ahuthirite cigana donor funds for IDA secondary education quality improvement 44 billion NMS pending bills ni marihirwo pending bills NMS 2.96 billion fertilizer subsidy 3.79 billion operation office of the deputy president nona na tondu turerwo uhoro wa ni milioni 264 million nona tukwiretwo ati uhoro wa 1.5 billion na tuona office of operations office of the deputy president ili 1.5 ri ukuratani aruga nicio cietitio no cianeanirwo ikiaga okay haya kwina kindu kiretwo petroleum pump price stabilization 9 billion haya financial inclusion fund seed capital 12 billion which in December set up cost for financial inclusion 200 million total spent tuthiritwo ni cigana no iria ciothe ithuthiritwo ni thirikari ciari kuma hindi yori ni 48.7 billion na ndona kira kirarehe thina Kamau kira kirarehe thina ri ni maundu ma mekikire thi kunini muno before na after githurano nikio irarizaga tiati ciagire kuthirwo kana gutingihithirwo but why nikio rona nginya page 7 controller auditor ni rogwetwo na nsega thogwa kiuga atiriri ni mego probe niki maundu ma mekagwo hinahi why were they emergency spending okay haya ni agithuthuria ni agatwira sawa sawa haya tuthie page 10 na ni ndeto cia njamba iretwo Kamau aretwo Peter Kamau ni vioyu Kamau good morning ni muthukirio ritwa the Kamaus na ni Kamau ala neti Kamau ne ariko ngenu ne Kamau o wengi ni Kamau ala neti Dr. Kamau ya Gatondo South Kamau icon Kamau Murango my brother kule senator wa Kirinyaga there are so many Kamaus na ni ritwa inene they are honest men ni rathukirio ni Kamau yo fita riu ri fita Kamau ri ni wakuma itura riretwo ndondori gwa Kiongo kuria Nyandarua na Kamau uyu ti mwana ena miaka 30 uyu ni mundu mugima ni mundu fati ukona mucii wake agiko no mujetikiria njuge uguo akirwo ni aciari yake atiriri Kamau taguthuka githiomi village kuria mirangi-ini Nyandarua ukarora gicunguo cucu waretwo Monica Muthoni na niwe urona haha ni cucu mukuru ni cucu mukuru biu ni cucu witu akirwo Kamau thi ukaroraga cucu kuria mirangi-ini na ukiroraga ng'ombe yake agurirwo ni mwari ng'ombe ya Fresian Kamau agithi gwa cucu wao ko ni ng'ombe ya iria agikora ng'ombe no ri twa Kamari niho cucu ona cukari na kona mutu ng'ombe yo yaguritwo mbeca nyingi tondu yaguritwo ngiri makiria ma 50 Kamau akiya ng'ombe yo kwaja ciari igire sorry akiya ng'ombe igire cia ngiri 100 akiendia ndekuigania na cucu akimenya agikira ndekuigania kuri mweri 27 mweri uriku wa 11 mwaka muthiru na mwaka muthiru urena maundu maingi muno kurena maundu maingi muno
tata wa Kamau ri akigurira nyina ng'ombe ngi iru cucu ni nyina no ni cucu wa Kamau yani hari ng'ombe ciragurwo ni mwari wa cucu uria ni tata wa Kamau no Kamau areta muthoni cucu no riu ciragurwo ni tata we riu tuge ni tata uragura either sister ya mamu kana sister ya baba wao akigura ngi akimitwara he ndagika na nuthu ri Kamau akimeiya icio ni ng'ombe cigana riu aiyete aiyete ng'ombe ithatu na gutire thi wa 55 cucu akirakara cucu akiuga cande kunjia ringi cigana ni cigana nyaririre muno mwana uyu cucu agithie borithi akiribota Kamau akinyitwo tondu ni onire Kamau ni aramwagira gitio ninge neighbors ni manjitie kunegena tuthaburia iciko na hurumbaru ri na macembe ni iraiywo no raiya ni Kamau tiga kuga Kamau uga ni mundu ucio ni Kamau anyerire itura riu ria mirangi-ini so mweri 3 Dithemba ri Kamau akigirwo na agitwarwo igoti-ini mbere ya mucinani wetwo Bidad Ochieng na akiregana Kamau ndire ndona ng'ombe no makiamba gucemania meta family cucu na riu na tata na ciana ciake makiurania riu tugwika atia na Kamau makiuga anyitwo ri ni ohwo miaka 3 nigetha atigane na waganu uyu anyitwo no ohwo makihitukia uguo meta family thakame ni ndito kwi mai Njoroge na nikio Kamau anyitwo Dithemba 3 ri atura Kenya nginya February 13 riu ri mararora marona cucu ri tutio kutinda tukimutwara igoti-ini ati akarute wira haria mbaũ-ini reke tucire kindu kiretwo alternative justice system reke twaririe nja wa igoti uhoro ucio uratongorio ni mundu uretwo Wachira Francis Wachira arameta kuria Nakuru prison aramera kai tuikare ha no bica haha tuikare ithi uyu niwe Kamau inywe we niwe cucu wa Kamau we niwe tata wa Kamau reke tucire tunini uhoro uriku na cucu ari na murugama muritu cucu ni araregete arauga Kamau oho Kamau arehwo haha ri akirwo cucu akirwo ni tukwenda mwaririe na Kamau so akiuga ni akonde kurehe ng'ombe ciakwa 3 ndingimung'athuka ni ohwo cucu ayo ehang'ang'ia na ni wega cucu arega no mwico ri wa mbere Kamau arambire aretikira Ai ni tukombe twaku cucu mukuru ni ndethi akaga mukuru cucu ni ngoma ni ndio uria ndekire ni ngoma ya nyingire ngoma ya nyingire ngi ya ng'ombe cia cucu na cucu ng'ombe yaku ya 3 ri ni ndamiendirie 42 na tuothe tubeta tu ni ndite ni ndarire ndire ona kino cucu ni ni ndendirie riu ri na ni waigua Kamau na Kamau uyu ke kunyuma thutha tondu Kamau uyu umite omoro haya cucu araragia Gikuyu ndo irugenge riu ni kuraiguithanirio muico mari yothe riu nginya mundu wa igoti atiriri Kamau ndekuohwo Kamau ni akurekio no agicoka gwa cucu ri agathie na ng'ombe 3 agicoka kuo riu ndika ni Kamau tugucokanira tumucangire Kamau arauga atiriri mieri ino 3 aikara Kenya tondu kuma Dithemba 3 Dithemba yothe aririire Kenya ni athoma no na aririire ku Nakuru GK prisons aririire Kenya January yothe aririire Kenya nginya mweri cigana nginya mweri 12 nginya Valentine aimire Valentine arauga kahinda kau arari thiini ri tathoma nona second last column how uri we have reunited through the alternative justice system even after we clashed for years. I promise to change my behavior because my time in prison has taught me a lesson. Noigua thiko icio ikara Kenya ni akunya goto. So Kamau apologized to his grandmother. Neigire ni sorry. Promised not to go back to a house without the cow. Na ndakanacoka gwa cucu atari na ng'ombe ciake 3. And promised to change his behavior. Na akiuga ni ekucenjia mitigo yake na agarurire mitigo yake. Yangegacoka atari na ng'ombe. Riu Kamau ri na niwe woiga era cucu ndekera cucu njohera na ria ngoka gwaku ringi mirangi-ini ngoka na ng'ombe yaku yangegathie atari nayo. Na riu menye Kamau ni egucoka athie igoti-ini. Niki makiriki uhoro athi goti-ini ri kuripoti uria gwathie na uria maiguana tondu ngihitio ruge uria mwaraniirie athire igoti turaiguaniire o na igoti rimenye rigutua itua ririku
no nĩ egũikara mĩaka 3 tarĩ probation tarĩ kĩoho kĩa nja akĩrorwo ũrĩa arathiĩ arorwo mĩtugo angĩhĩtia acenjie mĩtugo kidogo rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ tata wa Kamau ũyũ wagũraga ng'ombe ici aretwo Paulina Wanjiru arauga maronire njĩra ĩyo njega mũno ya alternative justice system arauga it is friendly and will help resolve family disputes. Tarĩu andũ a mũciĩ ũmwe hatirĩ bata gũtwaranaga igoti arĩria ija igoti magoti ma alternative justice system mũkaranĩria mũkaheranĩra tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wohithĩtie mũndũ wanyu agatũra Kenya thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ona gũtuĩka ningĩ ndege gũgĩtũra gĩkũiyaga no waririkana atĩ brother kwĩtagwo atĩa he mũroki he ndũng'ũ na kĩrũkũ nĩ brother ithatũ reke tũhũthĩre ũcio wa mũico kĩrũkũ atĩ aci mũratewa nĩ ũndũ waku rĩ njohithĩtie my brother na sorry nĩ kũhũthĩra rĩtwa rĩaku wa brother ndangĩhũra nona ndagũkũhũra atĩ enjera nĩ ũndũ waku na wewe ũnyokari kai my brother enjera nĩ ũndũ wako nĩ kandũ matarĩ thithi kama ureke andũ maranĩrie heranĩrai gũtirĩ mũndũ mwega thĩ no nau no nĩ harĩ mangĩ tũtangĩiguana handũ haroragwo mũndũ handũ haranyitanwo kĩa hinya na handũ hena ũici wa kũhũthĩra mabavu ĩkoragwo ĩyo mũcira na thirikari macio rĩu ndirwo nawe nĩ thirikari no gakaga kũhiũka atĩ nĩ kamũgũnda mũrorania mũgũnda ningĩ mũrarũĩra mũgũnda wene nĩkĩ ĩno kwĩ brothers kĩraĩ nĩ kĩũraga gĩkarutĩrwo haro mũtumia wakwa nĩ okire ya kĩraĩ kĩa my brother kana my brother nĩ athire atema irigo makauma na hiyo rĩu maũndũ ta macio ti magũtwarana igoti-inĩ no nĩ mũthi mwaranĩrie ũguo alternative justice system ndakorire kũndũ na ndikuga nĩ kwĩ brother na brother mũtumia wake na ũrĩa makĩrumana nĩ ũndũ wa rũgiri ona rũgiri tũhandaga rwa mũhaka ũguo no ũcehe hiũ moyanĩire hiũ makĩenda kwĩka atĩ ngĩmoria atĩrĩrĩ hiũ icio mũrenda kũhũthĩra kũgera na ngero mũtihũthĩre gũceha rũgiri rũrũ rũratũma mwende kũrũa ngĩmoria gũcehithia rũgiri rũrũ nĩ ta mbia cigana mũndũ arĩ hau akiuga arenda ciringi 300 acehe rũgiri ngĩmũne 300 rũgĩcehwo baregethia rĩu mangĩũraganire atĩ rũgiri ruoyũ nĩ rũrarĩa mũgũnda woyũ koguo he raini ya mboco yũraga nĩ rwakora Kamau mũhaka-inĩ mũndũ nĩho aitaga thumu ũrĩa mũingĩ mũno na kũrĩa kũngĩ guothe kũihũire thangari wekoraga atĩ mũndũ aconcentrate na mũhaka rĩu ũcio nĩ ũcogothi niĩ no nyende mĩgũnda ĩgĩatũrwo hakoragwo na allowance ya gabara hau ukarutwo futi igĩrĩ nayo karutwo igĩrĩ hau akorwo nĩ no man's land gabara gaitũ gakĩrĩa hau tondũ onaga mũndũ akinyĩrire thangari na gwaku amunyage nginya marigũ maku kana harĩa mũhaka-inĩ rĩ niho tu ara concentrate hatũmaga ũte nginya kĩndũ kĩnene gũkĩra andũ marũagĩra mũhaka magate nginya mũgũnda ũyũ ũngĩ nginya kũrĩa kũngĩ na nĩkuo kwĩna nĩwe irigo rĩngĩciarĩra gwakwa na rĩ mũhaka-inĩ nĩ rĩakwa rĩngĩgwa na gwaku na makorobia kana kĩĩ nĩ gĩaku nĩ ciakwa cikĩgwa na gũkũ ona irigo rĩngĩciarĩra ndoretie mũniũrũ na gwaku no ũngĩtema mũtĩ ũgwe na gwakwa na wakwa ndamenyire ũguo tondũ wa rĩrĩ nona ithuĩ kũrĩa gwitũ tũkorwo tũriganĩtie na Sasini Sasini nĩ kũrĩ mĩtĩ ya mĩtarakwa mũtarakwa ũngĩgwa rũĩ rĩ ũkĩre na gũkũ gwĩre ndũma cianyu rĩ mataraga kuma harĩa rũĩ-inĩ rĩ tigatagatĩ rũĩ mwena wao na gũkũ ũngĩ magakwĩra ũteme ũcio ũngĩ kana ũgatinĩrio ũyũ ũngĩ ũkagwa na gwaku nona Sasini kĩhoto kũndũ gwa kĩhoto thaini Sasini na gĩtheka mũno Mr. Mũrĩithi general manager wa Sasini andũ mekĩhoto etagwo Mũrĩithi nĩ ndĩrĩthiĩ kũmũcerera tondũ kũno kũringa kĩanda ndũngĩthiĩ kũitarĩ ho Drupas Kamau Drupas kũu nĩ gwitũ kĩanda cabe ũndũ ũngĩtonya itarĩ hau kũu nĩ gwitũ kĩanda rĩu no nginya ingĩkorwo hau nĩgetha you have said something very very important very powerful rĩrĩa twahĩtania muciĩ handũ wa gũkururania magoti nĩ tũhũthĩrage alternative justice system tũgaikara thĩ tũgatheranĩra ngoro ũhoro ũcio ũgathira kana tiguo handũ ha tũkururanie magoti na nĩ igoti rĩ ngarama he maũndũ merĩ njĩragwo nĩ Mankush moru mũno mũrimũ na cira mũrimũ na cira maũndũ mau merĩ nĩ mathĩnagia andũ cira no wĩyehererie mũrimũ ũgaikara ũkĩhoya Ngai tondũ you can do nothing about kũrwara mũrimũ ũtũmaga mũciĩ ũthĩne cira ũtũmaga mũthĩne inyuothe nĩguo na wakiri hĩndĩ ĩyo rĩ naukana mũno tondũ nĩ horeka atĩa mwacoka mwathi mũrarũĩra mũgũnda wa baba wanyu I mean haya he mũndũ anyandĩkĩra message Kamau anjĩra atĩrĩrĩ mĩario ĩno ya Ukuru Yatani mũthenya wa ira rĩ ĩrarĩ ya kũdivert attention ya Kenya kuma kũrĩ mbeca ciratuĩka ciorire bilioni 15 na ciora rĩ nĩgetha andũ matige kuona he mbia ciorire manjie kũrora
kwa deputy office ya deputy president na koja ndirero ariga atiri the office of the deputy yari ndekererie muno ko no ingiabataria gwikwa atia gwikwa renovations koguo wona ati miario uraigua iritwe ya okero acokie ciuria cia Babylon maria mora ri ati niki kiragire ni itagwatia ni irari ku divert attention ya Kenya ni ndumiriri ndatumirwo arafu uririkane atiriri uririkane deputy president Rigathi wa Gachagua niwe muthenya wa kiumia agithoma kanitha kuria Roysambu Jesus Fina womire no horo wa ati he bilioni 15 cia titikagwo kana cia kuagwo na ngunia correct kuria Wilson Airport koguo ri werwo ati ni diversionary wacoka werwo atiriri besha ri no na niwega ni tugucoka kurumirira undu tugarumirira undu na undu gwatie katire mweri gwatie katire nyakang'ori kana control of budget ri nioka ni auga atiriri niona ni gutindikirio ndatindikirio ndute besha iriku wewe ro ukeruta wira handu horuta wira wajia kuga yehe ona deputy ni agiteti ici tiriri cia irari ciuri ni riroragio iria irakinyiragwo ni iri 15 cia hengagwo na ngunia haya kama ngwajira kama umeharibu kazi yetu sana kuya ng'ombe no menye kwaja ni ndagitari wa ng'ombe menye kama ni ndagitari wa ng'ombe riu gutuma kama uyu veterinary riu kama uturi cera muci wi ng'ombe tukajia kurorwo na maitho make because of that one kama ni ndega turekiria hau ni thare tha igire ngukorwo na ndagitari witagwo Dan Githinji na tuko tukirora horo wa mai ma nyongo na mirimo iria yumanaga na nyongo igirehe thina good na ni rathi America wathi America video kora twandikirwo ndumiriri mundu wi kundu gitagwo Birmingham Alabama ni tuli andu me kuria California ta cucu wa gicuki no rikana cucu wa gicuki gwake ni ha banana no aikaraga kuria ni cambiki witu ni tuli andu makoragwo kuria gwitagwo Indianapolis bari ya Delhi ni tukoragwo na andu macambiki na ndungata kumagwetwo the diaspora nginya Texas hena handu ndienda tucemanie nao maheo uhoro tareke ngurie kadere yarugamaga kiambari rimo ri wa aikaraga ndini wa kuria Washington DC yes wewe besha turashokera no dollars Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. ciehanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment uguo ni kuga giathi na ndagitari ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound njere tugaga ni gacicio ka ritho kageaga ndogo tukorwo tugithomithio uhoro wigie mirimu ya meciria mirire miega mirimu ya mahindi mirimu ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete macicio matithukagia maitho macicio ni maguteithiriria ithimi cia pressure ya iguru yagirwo guko ya 120 nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku Jetogo Paul Waiganjo Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited na no ndagika 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road thogora ni ngiri 330 o hamwe na marihi ma title deed title ire ready na deposit ni ngiri 100 balance urihe na mieri 6 open day ni mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti iria ugakorwo ugurite oro makeria tuhurire thimo number 0721 077 kana utusharire office citu Jewel Complex second floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru
maria matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shiringi 120 ukabook na shiringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Ne twarikia ikereka ria mbere ria tabarira ya Inoro rucine riuma ria mohoro undu mwe na kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji. Riu twikereka ria keri na nirio ria Dereti na ndenda twarie uhoro wigie kuigithia. Andu aingi aria makoragwo nja ya bururi ni mahenagio, ni makonetwo, ni manyariritwo, wona matuma uteithio, matuma mbeca kumaja nigetha cigithio guku igakorwo ikinywa mai. Ndenda twarie Dereti na twaririe we ukoragwo uri nja ya bururi uyu na thini wa studio. Uhoro uyu tukuwaria na Mary Wairimu wa Muturi wa kuma gwa kabuni etagwo Jumbo List Limited. Ungikorwo na kiuria kana mawoni tokorwo nja ya bururi na wanekwo nai namba itu ya SMS ni 22488 na mundu wina yaka wa ruta muthuru gwetwo George Bogwa uri kure ya Washington onawe na utume kiuria kana mawoni maku. Mary Wairimu wa Muturi geithia karucine na karibu sana Inoro TV. Ni thengi muno no ndakonde harucine rwa umuthe ni ogwo wakiwa jitagwo Mary Muturi na Muturi ni muthuri wakwa na ngoragwo ndi New Jersey na ngoragwo ndi chief executive wa Jumbo List na Jumbo List ni kabuni yambiririe ikoragwo in New Jersey na kabuni yo nionire ogwo wauga andu ara mahenetio mekete ate na ningi ni kwenda gukuria biashara o citu twambiriirie na biashara citu o ku New Jersey community ni nigetha tuhote ku mateithia gukura me business no atukigana igweta kinya tukigweta andu magituigwa twi Kenya na ningi ni gikoretwo igwa ngoretwo ndi out of the country ku makiria miaka 30 na kindu wija ya Kenya deja ya Kenya ndabirie Faraja gicoka ngithie Switzerland Geneva alafu ngirigiriria na US na US da riu de retired ndautaga wira na United Nations ko ni ngoretwo bururi ucio for a long time na andu aingi ni mokite na ni tuhenetio muno Jumbo List tukiona riu ri andu aitu ni manyamaririo muno na riu andu meciraga tunganagia dora kuria nyingi muno no dora tinyoneki uguo andu ni kuruta marutaga wira na hinya na riu andu makimenya especially kuma guku Kenya andu a diaspora ni mari mbia nyingi akiri nyue mutongoretie mbeca iria mutumaga guku andu a diaspora riu andu makimenya haha ri ni tuona cash cow tondu andu a diaspora no amenya andu a diaspora kaingi matiakoragwo na maratathi maguka na guku kwoguo mundu augaga eke king'otore kia ndona ri eke ndigiikie handu mundu agoka na plan njaga muno mundu agoka atuone nyumba iria makite no icio ciothe hakoragwo hatari ukona mundu oka guku ukauria nyumba iria ri hatire na nyumba ona afisi andu makwendagiria ona matire gutire kindu ta kiu ukanyaririka ona tiga maafisi ona andu makwenderia
even relatives ukona ndu tumire mwaro wa nyukwa kana mwaro wa nyukwa ona kana ona muciari ukamura mbia ici ri ndakunengera njakira jakira ku nyumba ya guikara ugure plot na jakira wake ngorofa ciganona riu ni akotuge riu ni tani Kamau na Wairimu ni my sister ekuri America ukandumagira o mweri milioni o mweri giakaga ngigutumagira mbica fake ukandumira mbica ya neighbor kana o hare no amenya uti handu herito kiaro gikikua no by the way ati ko ni kumenya ino kweli ni yakwa ati haha kana ona geke na ke billboard hau ne hani go dediro ucoka gukari ni kugoragwa tondu ndwina ki utire kindu ta kiu guti kiu na kiu na ni utumite mbia ciaku nyingi muno tondu andu akura ni aruti wira na me mbia tondu guti mundu ikaraga tuhukuria na ni kweru jambo list okire first of all twambirie ta community to turi andu a community twambirie na arata akwa angi eri kuria US na arata acio tukira na matinda andu magatwita tondu tu community leaders ingiruta giki ku nwi mundu ikaga o twicirie ke tuthondeke directory nigetha mundu renda kindu ri kana mundu ikaga undu ri magathia handu hamwe riu tukambia we wina onogo ni njuru tumaga ni caba cio rugaga kaniki eke twikurie tukorwo twi handu hamwe riu koguo tukiambiriria site in Jambo List directory ya mundu wothe haso ria wikaga we mikire hau ndukamake ni riku mikire hau uguo niguo Jambo List yambiririe na riu igicoka riu andu kuma na guku no ame oria ukera murata ko andi na mugunda ndirendia ukama no eke atiriri no umeandika hada Jambo List na Jambo List ukwandika tuhu niguo kogo andu makiambiriria riu ningi andu no hote kwira andu ohoro wa mugunda uyu wakwa riu ningi tukiambiriria tukiuga riu hena bata haha na ningi tondu twikuria na ni twi bata wa andu a diaspora ri na guku ni twi andu uria mahenagio ri tukiuga eke twike uguo eke twambiririe gwika research ya andu aitu matie kuhenio tugathie kuria na Ngai ni Ngai ahinguraga mirango ni tondu no akiwenda utaga na United Nations hakwi mweri miaka 30 years kuria United Nations in New York ndaritaire mweri wa mwaka wa 2019 warutaga wira uriku na UN irakorwo na General Assembly ni ithe twandikagira notes President of the General Assembly na ngirita ni ndathondekaga ithurano cia plenary iria cietagwo Security Council ECOSOC icio ciothe cia plenary ni ndathondekaga ballot koguo maundu ma ona makiariria gukohoro wa ballot na ni ndamenyaga uria marauga no riu ndarita nake mami last year akiambia kuigua uru na niendaga gutwarwo thibitari India ningikire kaingioke nigetha njikate mutangikire no riu ndagioka guku na Jambo List ngiona tukiona wega ni njikare guku nigetha at least god a link ya Jambo List aria nawe na ni tukinyetwe ikinya riega tondu kuma ndoka ona tuhotete ku register Jambo List guku in the country na ni tuhotete kuona ku get KRA pin na wabici onayo ni tukugia on Mombasa Road in another 1 or 2 weeks tuko tuna wabici nigetha tukorwo twi fully fledged here na kaitumi ya gukorwo tukenda wikara guku muno ni tondu tuna expo tunayo May 26 27 28 kuria New Jersey na ni turenda andu aria magikorwo me guku tondu akigwa kwina bia na kuria ona president uraigwa ni arenda bia iria ciuke na kaingi andu a diaspora ri tukoretwo twitumira aciari guthomithia ciana na ni wega gwika undu maya mangi na ni wega no riu ningi turenda guthie a step higher tutige tugutumagira aciari na my sisters na kisha kumateithia day to day turenda riu andu ni kahinda ga ku invest ni kahinda ka wambiri onawe kwiyaka tondu andu aria amarika ria makwa ri ni me hakwe kurita maritaite tani ukamera atiriri ni ukwenda kwiyaka tondu gya kwiyaka kahinda-ini gaka ri ni ugathina na kuu ruraya ri ni ukauma kuo ucoke mucii ugacoka ha na ningi andu ingi marekaga gucoka to marigwo ndacoka ri nguthie gwika atia ndirutaga mbia cia gwikara ku
tondu bururi onaguo wi goro ti raithi wikara Kenya aca riu koguo riu no mwaka riu turageria o tugiteithagia andu a diaspora kwiyaka no ndu a maica maria ma thutha-ini ona andu aya guku nao ni makoretwo makienda ku get market ya diaspora na nigetha tuhote gucokia dola ino na guku ri ni wega tukacaragia mianya mingi yoria tungitwara andu a Kenya tau uria turenda gwika na expo mathie meyendie kuria gutikuringana ni kimena kio onogo ni mundu thondeka migathire ya Masai beads ogo ni mundu utumaga ona nguo na ni arenda guthie kwendia ku kana wina migunda ona mabengi ni marenda muno andu ana kuria makahingura na guku riu ni turamo ni riu acio riu niguo turenda kumatwara na kuria hakuhi kwi consumers nigetha andu makonana uguo turaria nawe tukionanaga gikungeja kanura hene kandura hene tondu ni tuwika ate na riu na ithu ni tuko twikite due diligence ya kumenya makambuni mara mothe turatwara America ni makambuni mama ni makambuni mena biashara ciama riu ndi guku wanja ni wenda guthie America ni gukuria afici yaku iko migunda yo rendia ri kana nyumba icio rendia ri cie mwena uriku gathie ngerorera na ngahura mbica na ngoya ka video na ngera andu America riu ri ndi haha na nima uyu kambuni ino ri ni renda kurutithania wira na ithue na ni mena giki na giki na giki na ni ndona na ni wega wike atia ona we winyitire kindu he undu mo ndanyita hau mere wa irimo wa muturi we murenda munyitithani mu Kenya no ria we America no ria we America na Kenya eni tondu ona we guku ri no arabatara na kuria na no we ahota guthie na kuria ai we wicirite urathie kwendia ka plot wina kori kana urenda guthie kambuni ukare mundu ngina kwena kuria ri ena mugunda na nduria agwika naguo muge na biashara mwirane riu ri no tunyitanire biashara eno nie ni gukunengera mugunda uyu wakwa uthi waturanie twambirie gwaka nyumba hamwe na twendie good reke tucoke hari expo ndaigua wagweta mweri wa 5 ni kuku igakoroko expo igakorwo New Jersey na itete andu othe akuma America onogera hundu New Jersey tugakorwo in Central New Jersey na yakorwo mukawa-ini witagwo Doubletree Somerset Hotel and Conference Center it is in Central Jersey na hindi yo ni hindi ya Memorial Weekend Memorial Weekend ikoragwo hindi ino riu sama irambiriria koguo hindi yo ni andu makorwo makenda muno guthie gutaka riua riu na me kwina heho muno kahinda-ini gaka riu hindi yo nirio beach cihinguragwo maundu ma sama makambia kuhingurwo andu makambia gwitamburukia to kwina ka urugari ukenerera riera na riu koguo iyo weekend ni turecirie ni wega kuhold na ningi tondu andu angi a diaspora mainukaga sama ciana cia hinga thukuru riu koguo expo ino ri mundu uria ukagura mugunda kana mundu uria ukenderio kindu ri ni akahota guka mieri-ini ya sama hindi ya ciana cia kihinga oke erore biu kana giki ndirendeirio ri ni kiama good niguo ni ndona utorona ku hana atia maica ni maritu maira ni maritu ni kuhuthu gukira guku tondu ndegwa ta urutangite na mabururi maingi muno we kuria kwa UN no njuge maica kuu ni maritu na ni njia ndingi muno ni mendaga guka America no kahinda kaithu twathie America maundu matiari maritu muno tondu hindi yo ni ungiathire no uheo kinya drivers license raithi uhote kuhingura bengi raithi no uheo namba ya metaga social security raithi na social security number ni itumaga uhote kuruta wira no kahinda-ini gaka kuthie kuona maundu macio ni maritu muno no ithu no tugeranagia no tutomboraga Kenyans no ningi wakiona wenyitirira handu riu ningi mawira mekuo mawira ni maingi ta tuthererie ni nju haha andu ni mekwanji kuria mawira macio maingi ni ta mariku muno target muratargeti guka expo no mwatora diaspora kuria New Jersey na mundu agenyitanira na inyu atia riu ri twina
mundu ngenda guka expo eno no athi website itu itagwo jambolis.com kana ahurire thimu 0742 287 666 na nitukumatariria ona ningi tondu kuri andu ingi muno onao matangihota kuriha rimwe ona guka nituroria mabengi kana andu aria mangenda gu sponsor ona mato sponsor nigetha tuhote guteithia mundu ngenda guthie na ndai na mbia cia guthie. Haya, hii no korona turugano wana heo ni andu kana wana igwa twa mundu waigereire kou ruraya nake agakindu acoka guku agikorwo ni akonirwo andu hakuhi muno ona ni ndari hakuhi gwika ati na kambuni imwe no kahinda kau ndarora ni maheanaga ndeto njega muno ni tukoga aca ngiuga aca ona ninga hario kambuni okite tondu akaigua twi United Nations so akenda ku introduce kambuni no gakemera ukaituika rethi no amuria ciro koria ciro kaigua aca na tondu turi andu a community no mwaka twako twi very careful tondu mundu wa community no uthukie rito riaku na ihenya muno tondu ungirwo ni mundu andu othe macoke bia ciao ni ciorari no ona ugikamera ati ni raruta wira na matigetikira gukuigwa na nikio no mwaka muno to safeguard Jambolist na mafururini uyu na kuria kungi good ku diaspora le na diaspora turaria na by the ni mafururi maingi na thirikari no itu jeru ni rathondekire nginya ruhonge rwa kura maundu ma diaspora kuria kwa foreign affairs andu a Kenya tugere menu just aria me America muikaranagia atia ni tukago na iguano munene muno ona andu ni makmakaga tondu andu moka ku meciragia hihi tukoragwo tukirwo ria andu makao makirwo na tribes na kiasha tukoragwo tuiguithanitie na ninge tondu turi andu amwe na ni tukwenda gukurana na ciana citu ri itue maundu maya maguku moine na kou kogo na matiaragia gikuyu kana makare kijau kana makare gikamba ona wageria kumafundithia maragia ki o githungu ni turageria muno kwambira kumafundithagia githweri at least makamenya language imwe ya bururi witu kogo kore tukaona igithani tondu gugiko kwina mundu etwo ni tunyitanagira tugatithia mundu ucio tukarehe mundu ucio mucio ona rimwe na mundu tukagutui no ni mu Kenya ona ndagukora ni Jersey no tukaigwa handu ni maremereirwo ukona andu mambia kuheana mbia kwa ona kore tukagutunjanire muno na ni twakwago twendanite tutikwago na maundu maingi ni kuruta wira na kurora ciana ni mawira ta mari kugua tondu ni jiha no tukurio ringi makiri kundu ta gukuguo kuretwo ni Jersey mawira ni maingi tondu hindi ya wina maratathi ma kuruta wira kuu ri guti wira utangiruta kahinda ka ndathiaga ri ni tene tondu ndagithire ku 1990 1990 gutena andu aingi anu wethanira twethanagirira no riu ukona ati mundu ria wathire mbere ogo hari watchman eta yangi akumatara hari oi ogo akoragwo handu hangi ni cianoraga ukura mundu ngi na ciana no kahinda-ini gaka andu a Kenya marutite mawira mothe ona kuri mana businesses ku kuri magurite ma truck maratwarithia kuri andu marambiriria mena macukuru mambiriirie marathomithia kwina arimu kwina gutire wira utangihota kuruta we United States wina maratathi skill ya winayo ni ukuhota kuonjorithia na nyona ta hihi guthia America kwi ta ari kuritu muno riu mundu angiukate export eno ahumite export eno ri Jambolist ni rageria ta riu ni turacokeria ona president gatho muno ni gutuhe office ya diaspora tondu mbere tutirari na office ya diaspora riu twina PS wa diaspora uria urahota ni muiretu mwega muno tondu na amwita ni aracokia thimu ciaku na nerakwariria ona mucamanio ngitwo ni ona kaida kangi kuhinde na mucamanio wa Zoom ni aguka riu koguo desk ya diaspora ni ratuteithia muno na ni twageria kunyitanira nao muno tondu yo nio mandate yao ya kuhota guteithia andu a diaspora kurehe investments ici guku Kenya
Kwoguo riu office ya diaspora ri ne gututeithia na ningi ni ona tuna collaboration ona Kenya Embassy ya DC ona ono matoi na nitwarite nao na nimwaitu na expo eno riu kwoguo ni turathintania na thirikari nigetha ona tugithondekaga ri no amenya embassy makao na raini nene muno ya visas na riu no twende ni turenda wabici ya diaspora ya guku ituteithirie andu aya ona Kenya Embassy ya DC ituteithirie andu aya kuhanyukirio visas ciao. Oh, good. Na riu kwogo ni munyaka ati twina desk ona no tuhote kurigaringa murango. Na thengi no ndo wa response yo tondu no thirikari no igukigwa uhoro wa ukihanya hanyukia ni tondu namo mahinda no maragithie ayo ni point njega na ya bata muno. Warora guku Kenya na ucoke urore kuria America na mabũrũri maria mangi uthiete mere wa irimu wa muturi niki urona turabatara ku university goko gwitu na mbeca ici na mbeca ningi umututumagira tondu mundu uri na mundu wa ruraya akenaga madora mokaga ngikora ndocio bypass ri ndika no bypass riu ri ni kaya kindeithite muno guku ni barabara ici ciakitwo tondu ni nguhota gutwara gutaina majam iria ciakoragwo kuo na ni raithi kumenya barabara wina expressway ndukura ndure guku macinani ni thiini no riu bia ici ri ni tukwenda andu tondu ni andu ingire ciana nyingi muno cithukite no ndo andora icio na at the same time tondu matumirwo ni aciari ao mageciria bia ici ni cigutura ko matikaga undu makambiria gucinywa makambiria kwananga riu kwoguo ni turoria andu na nikio turenda andu a diaspora mathikiririe tigaga ikunengera ciana muno bia tondu guku no kwina miago mingi ikai undu make ma invest handu ha oguo kumanengera matakumenya ni atia mareka mamateithiririe na meciria nigetha ciana ici tio na kura nigetha makoo magika undu warora guku gwitu niki gutari hihi anedia ri kungiheana wonete kuria kuja ya bururi na guku gutire kuria ri kwi maundu maingi tau ni ukuona ni kuri muno home health care ya andu aria akuru andu aria me America no ma decide no moke mathondeke home health care guku mahote gutungata atumia aria na athuri mara andu aria marakura to rimwe mundu ni agukura atari na andu ao na gutie kundu kwa kumatwara kuu ni kundu kumwe mangihota guka home care no moke ona ningi kwina need ya maundu ma disability ni nyonete guku kwaja ta hindo mami twacoka tondu athinjitwo mugongo na iruri ukona na ni endete guthie swimming ni athia swimming kuria Serena no ona wathie kuu ri accessibility ndiri kuo ukona ni ngathi ukarigwo riu ngathi ici ni murwaru ri mundu aguthie atia riu no nyende ona andu a ruraya no marehe maundu ta macio maguthondeka maundu ma accessibility ya andu disabled nigetha makahota guteithika na ningi ona thirikari ino ni tukwenda tondu we disabled guku ni ndwana hinya muno tondu no tai disabled kai ni ukigwai tondu mahiga mare meko riu kwoguo ni thirikari ya guku ni kwenda ithondeke undu andu mundu na wheelchair anginengerwo ya electric na ahote guthie wira nayo good atiriri undu ndaigua uiga wa Serena ate mamu anyo athia swimming Serena babita thia swimming Serena na niendete kumuthikiriria muno rukiro kwamba guthikiriria indoro na riu ane ngumugeithia tondu njui nderoreire thengi mugeithia ta mugeithia mamu we mwega kiroko giki ni njui ni ndoreire na ndamera uria ukoragwo wi mundu no fundithanagia atumia a district yanyu ya PCA Kariobangi gucimwa thie kuria Mombasa tondu ni endete gwithambira ni mwithambiri njorua ni maitu mwega ucio thengi muno atiriri uguo ni kwirutira mwirutagira muno mwikuria ruraya mugi tumo uteithio na guku ni kwirutira kunene muno tondu ni ukuona ona tariu andu aria mathie mundu ararutaira wa home health aid ri tukuga hena bia nyingi wina family na no mwaka urute wira mathaa maingi nigetha hote kuona bia ici
the only reason that mundu ni akota guteithia ni muno no do exchange rate tondu no wagituma ta watuma dola tatu endire o multiply na 128 riu ri no amesha ni nyingaigi no guteithia mundu no andu matigeci ate kuni biashara nyingi kuria acha ni andu meruteire na kwenyerekia na we wanengerwo bia icio menyoro ucio wa kunengera etiga atari eke ngwire mbona Kamau andu aria me guku ri imwe ni maikaraga wega kuri andu a diaspora tondu anene kwinyerekia marenyerekia nigetha mahote guthomithia ciana ciao nigetha mahote gwakira mamu wao kanyumba agakirwo nyumba njega muno na akafanishirwo no ageciria uguo niguo mundu ure mwana wake warura ikarite na tiguo acha riu kwogo no mwaka reality no mwaka na ndoneka video kangi kandikitwo andu mundu akiuga andu matie gwiciria diaspora nikuo kwina mbia nyingi cia gwitanga cia kunengera gwetagirira acha no tumaira tutikiagaga riu ngaigua ngirwo nguri atiriri mundu angithia atia ruraya mire wa irimu wa muturi to nginya korwo ni America no mundu angiciria guthie ruraya ungimura mbia rore ki ambia kona meciria mahana atia ambia akorwe na ugi uhana atia agiciria guthie wira ruraya riu muno no jarie horo America tondu o bururi ukoragwo na maundu magmo neguo taru Faraja ndathie ri Faraja ni wari muritu muno ona kugia na marua mawikara ku tondu nathie kuria taru America ungithie na urie wira wa ona kurasiana no kwandikwo raithi no kuria Faraja hindi ndari ku no ngioririe ono ngo ni aria githungu mahukira hi turenda mundu aria githungu mundu umite England ukona ko kwina hinya no America ninge andu matigecirie ni raithi muno kainda-ini gaka ni hinya muno no wathie no kwamba guthinika ungikahota kwambia guseto kuri mathiaga mundu akona live-in wathi wa live-in wakiuma gitura ku no mwaka ukora wihariirie no gikore na kawira kega gukura ruta na nui karite wega ikara urauga ndungiuma niki why riu no amenya ndui na maratathi ingi mati na maratathi wathi riu no na ndui na maundu maingi magwika na miaka yaku nayo ri andu aingi ona living ri ni amwe ni aciari aitu mathire makoretwo mukumenda gucenjia guku inywe Jambolist ni muratamburo ni watho wa bururi waku wa guku gitu wa guku watho wa guku ni uramuona ni uramutambura gutai guku ni tra apply tukorwo twi members a Chamber of Commerce na gweciria mweri wa March ni tukugia na certificate yo na riu twatuika members a Chamber of Commerce no twamenyekana na ni tukuhota kugia na networking na riu kwoguo riu na ni turori andu mangenda muno matigetigire Jambolist ni wikaine no igwa last year twa na expo ege na ni twa na ambassador wa Kenya Embassy no wari keynote speaker witu neguo ndakuria kiuria kiu mere wari mwa muturi ni undu wa itumi igire gitumi namba imwe ni tondu ni wiguite uri andu manahenio guku uri andu manahenio uhoro wa guthie ruraya uhoro wa wendia wa indo kambuni ne nyinge muno ciokire ikonete andu muno ona nego kugia he andu ndonire harendekithio kugia na watho wa kurugamira kambuni ici cia wendi wa migunda tondu andu ngia diaspora ni magikaite gitumi gia kere gia kwenda gukuigua na gukurehe kwi mwiroreri wa Inoro TV ni horo wa riciria riri ni ria mwanya muno ya kunyitithania mu Kenya mundu we guku Kenya na mundu we kuria diaspora tukirora gohoro wigie foreign investment dika no igwa ona guku gwitu mikora ri okuo mikora ni meige guku ni ndimeiguite na riu nikio Jambolist ni it is legit ni no akigwa ni to registrate na nakoda ni toikaine na muno guku na makambuni maratautarira na mori tutienda kuta muno na makambuni ma mwene mundu kuga ndina kindu tondu hata guthii ukore ni mugunda wa family mundu arendia ugithie ri ona ndai na title riu nikio twenda kuruta na makambuni maria moikaine ona maria makoretwo rimwe ni macerete guku na ningi ni gwiciria muki advertise makambuni ri ni mukoragwo na nyuma marorete muti advertise kambuni ciguthi gukoni andu riu kwogo makambuni ta macio makoretwo na Inoro macio ni tukuma no twende moke
tondu acio nĩ tuona Inoro nĩ marorete legitimate yao Neguo. na ona mabengi andũ a mena mabengi no twende muno bengi ona cio ciũke nigetha twatwara andũ a mĩgũnda andũ a nyũmba ona andũ a bengi makome hau agũtara ona lawyers makome hau agũtara kana ona mũndũ accountant akorwo hau wa gũtara koguo tutirenda tu andũ a mĩgũnda kana andũ turenda all trades all businesses mũndũ ũngĩhota gũka no twende muno nigetha ahote gũteithĩrĩria ona mũkenya ũrĩa wĩ kũrĩa aterega gũkũ mamwĩre ũũ nĩguo gũthiaga na nigetha ona ithuĩ nĩtũkoretwo na twaikana thĩ na kambuni tũkamwĩra nĩ atĩa mwĩkaga ta nyonia certificates iria ũheanĩte ta nyonia title na nĩ kũrĩ ona mokĩte na kũrĩa ona no tũraruta wĩra nao nĩguo thengiũ mũno wona twacokereria tũkwamba kũhũmũka nĩgetha ũreherwo tũmaĩ ndikae tũmaĩ kana nĩ coffee tũmaĩ nĩ twega tũmaĩ twacokereria nĩ gũtwĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya mũigithia ũngiuma Kenya angĩenda gũthiĩ kũigithia kũndũ ta New Jersey kana kũu America na ideas cirĩkũ ciĩho cia mũndũ agĩthũkũma nacio kana tiguo thengiũ mũno twĩna Mary Wairimu wa Mũturi thĩinĩ wa studio na tũraria ũhoro ya ũigithia na ũnyitanĩri gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri nĩ ndereti ya mwanya mũno ĩno